kuga wa Kariuki. Thirikari nĩ thingatĩte kanitha nĩ thingatĩte thirikari kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ rĩu ĩkiuga ungumania nĩguo ũracũngĩrĩria mĩtino ĩngĩthemanwo nayo ta mwaraho wa maĩ ma kĩguũ ũrĩa ũrahobanĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia Akenya. Wĩgwatĩri wa mĩgũnda hakuhĩ na njũĩ na iria ingĩtũmĩrwo kweheria maĩ na kĩguũ ũkĩgwetwo ta ũgwati mũnene. Thirikari rĩu ĩkĩũrio yonanie na ciĩko ĩrĩ na wendi wa gũcenjia maũndũ ta maya. Mũthikabu wa kanitha wa Glory Outreach Assembly David Thagana niwe warĩtio arĩ itũra-inĩ rĩa Lodwar hĩndĩ igongona rĩa kwamũra mũthikabu mwerũ Joseph Lorin ũrĩa ũrĩtie ateti gwĩthema na mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ mahinda maya bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. This should be a signal that corruption can be very costly, because one of the reasons why the water is flooding in the cities is because some people grabbed areas that were meant for waterways, and then they built their own businesses, they built their own homes, they sold those homes. Please, the corruption can become very, very costly. That's why when the water comes, it sweeps people away. And we need to be very careful. Let us not tolerate corruption at any level. Anybody who grabs public facilities, places for children, for sports, waterways, needs to be dealt with very, very strongly. And we would want to ask the bodies and the commissions that are concerned with corruption to make sure that they deal with these matters, not just talk about it, but deal with it, even if it means recovering the public property, so that we can secure our people during times like this of heavy floods. Ni ombi langu kama askofu kwa niaba ya maaskofu wengine kutoa tahadhari kwa wanasiasa ambao wanatumia matusi. Siasa si matusi. Siasa ni maendeleo. Siasa ni amani. Unaweza fanya siasa yako bila matusi na wewe utakuwa kiongozi. Wewe ndio utakuwa kiongozi. Thibitari wa Wani ni Kireri no rio koragwo njera-inĩ